Nethegio mwira rari ni undu wa gukorwo wi mitambo ini ya sheseni ya mahiga matatu ni kahinda kangi twacemania thiini wa tabarira ya ngari na mwene ngwiraga no muhoka gugiikara ukimenyaga maundu megie ngari yaku na nikio twihaga twina makanika witu niguo tugagubundithia na tugakumenyithia niguo riria waumagara na ngari yaku ndigagikorwo igikurehera mathina nie ngetwo wambui wa mbugua thii na mbere guikara mitambo ini tugithii na mbere kumenya muthenya wa umuthi makanika nikawito nikia tuharereirie joroge yes kwero atia kwa muno wabo uri okuo kwa gucungite ah to horero uguo kirera kiragi kihorerete ngahorana ni nake niguo yes thank you muno ni undu wa guka aboga ithie mwiroreri no munyite ogeni niguo tukiaruke tafarira thank you muno nidako geithie mwiroreri na nidako ari kaugeni thini wa tafarira ito ya ngari na mwene na ndakena muno na nijwe nitugutethania nitugutetheka thini wa topic iria twina yo muthe karibu sana yes thank you muno joroge riu ri drona nyona boneti ihingure ngamenya no nginya tumenye kaundu kegie haha mbere uguo twire muthenya wa muthe niki urenda tumenye kiria ni itoe na mwiroreri atoe ah good umuthe ndirenda twaririe uhoro wa nyamu itagwo acceleration acceleration yes na tukori horo wa acceleration kwe maita meri kwe electrical na ni kuri manyo udeda twali horo wa icio cieri na twabe tumenye acceleration ni kuga atia yes. Tondu ru ni ritwa ria githungu na guko turagicokia turacokia ruwi mukaro uguo no nginya mwiroreria kamenya kiugo giki twauga gia githungu kirito uguo ri na hena andu njui maigana ona matangihota gutamuka kiugo kiu twambe tumenye ni kuga atia niguo tucoke tumenye riu mitheba thank you kiugo kiu accelerate acceleration ni kuga uhoro wa gukinya kana mukinyere wa maguta kana wa munyitere gukuri andu makihuthagira nduthi kau ni kunyita manyitaga nigetha kahote kuhingurira kana ihote kugucia na gutwara haria magiriru gutwaro maguta maguta ni petrol kana diesel kana ukiria ngari ingikoe kihuthira undu gukiria ikihuthagira gasoline riu ri ni kuri ngari ni kuri maita meri ni kuri ria sensaga utumitaga tumitaga ya pedal sensor na ni kuri twitaga pendo ya accelerator cable riu muthe tukwiruta between your neno nigetha mundu akamenya he mundu iriga kunjita ngari yake thukite arora nie ningi akanjira ino yakwa ndi na kanyamutaga ntihanaine riu nigetha mundu amenye niki no riifiragi riu ngikinya igwe ndirakinya niki kingikoo kina thina yes uguo riu haha twauga hena automatic na hena manual yes manyuri manyuri huthagira ihuthagira waya no ti wayo uguo no ta waya ndu kwi waya mitheba mingi na ni waya ya mwanya ya wiro ucio kana ndu ni mamitaga kamukwa no ni kamukwa ga cuma riwio iringanaga na kuguru gwaku uria kurakinya ne iringanaga na uria mithimi ithimitwo uria tungimika kindu twitaga githimi ni kwitagwo kwa adjust uria tungimithima tuone yagiriirwo guikarira hau na ni kuri ino ingi ihuthagira mwaki iyo tuga ni gu sense ira sense ni ta kuiguira igua ni getha irekererie mwaki uria ungimitwarithia ihote kuhingurira no ino ingi urahuthira kuguru ni getha ihote kuhingurira na ino ingi wa ono wa kinya ira hingurira thuru computer uria mwaki uria computer irarekereria ri na igathie hingurite uguo kuringana uria wiigirire kuguru ni getha hingurire kuringana na mukinyire wa maguta haria one riu difference ni yo riu ngari ino riu umuthi ino twi nayo ni manyo ugu indo nyingi ciayo ni manyo toka mukinyire ne irahingurira manyu uguo ona no ugucie na guoko na ona no umitwarire handu hangi ne thie na ungicokorore ona ngia yayo nayo no manyu uguo njoroge tungiuga
gari manual acceleration yayo ni manual. Yeah. Na yo gari automatic. Yes. Acceleration ni acceleration ka ni acceleration. No, acceleration. Yayo ni automatic. Yes. Ogwo tukiwa ogwo tutihetete. Tihetete. Iriure. Ogirora gari ino ina nyamu ino. Ino tumitaga accelerator cable. Thini wa cable ino ri. Kwina kawaya. Kwina waya ya steel. Thondeketwo. Nigetha yoke ihatithio harie kuhatithio thini wa system ino ino na system to metaga EFI kana electronic fuel injection ani kuria ndo mamitaga mamitaga EPI electronic petrol injection ru nigetha maguta nyamu ino ri ni ogukinyira nigetha maguta mahote kuingera thini wa engine magere ile system ine tuetaga automate inlet ishoke yumirere haria mwana uri ungituete exhaust riu nyamwe no ri o uri ona kinyereria ri wakinyereria ha he nyamu tuetaga throttle riu wakinyerera he kaferi ekoragwe kafite haha riu o uri urakinya ri igakorwo nayo throttle yo niguo irathi hingukite guneko ere mikunikaga ubwo kawaya gaka gokite gakaingira haha ri yes. Gathiete ginyako haria gathireire gatithiete muno kaingireire haha kaingirira haha ri he na nyamu irera iratwarithia iratwarithia pendo pendo etheini ya kuguru na he pendo imwe no uyu nginayo irera hinguka nigetha ya hinguka ri ikahota kugucia riera oxygen ogira hede yagi etwari tu horo wa nyamu ino system ino kimu faifuge kigio theri he kiaguciria yagucia riera riera riri naja riu ni riera ritheru oxygen eka ligucia na maniono maya mayo ikaingeria haha ikacungu yacungu egoka riera riu ni ricungiriti na giko ligokira haha riokira haha ukakinya pedo eno wamikinye ka ya maguta ri yu ri ya maguta ukame wamikinya ri ikahota kugucia oxygen igetha oxygen yigere guku itukane na carbon ihote gucina na nikio tugaga he bata turirikanie mwirore itondo ni turi twaririria uhoro wa ndimete maniuro maniuro ma ngari no muhaka ugatigirira maniuro ma ngari yaku ni mega na matire na thina tondu mangigucia riera rina giko ni rikurehe thina thini wa ngari exactly tondu ri hedi ni ragucia riera riu rina giko ri kuido nyingi guthie riera riu rikihingaga riajia kurehe giko guku thini ri ngari yaku ni ukoraga hedi nyingi ukirurumia ina hard start kana ni iragia na irarega kururuma ni gutindo kihuriririria safi na riu ningi warurumia gakorwo ni irarurumia kahora kana igathi uigwa giate ona ukinyiririe maguta muno ndiri kundu irathi kana ndiratengera uria kwagirire tondu ni kuingirire giko riu kiria giteithagia hede yo riu nyamu ino iracunga ni wega mundu ina ngari guikaraga akiroragirwo nyamu ino nigetha tondu na ngihinga oguo iragucia iracunga giko giko kiu giothe ni giukaga gikeyumba no tawe uria ungikorwo ni uragucia giko na maniuru no uria thimura kana urware homa kana ona uri mu ni kuhihia kuhihia gwaku gakorwo ni ureho homa muno nayo ngari hindi iragucia giko kiu gioka giathinga ikuria riera rirahituka hanaga maniuru macio ni mahingika uguo ikanyua muno ikaga hinya kwigomira niegomira niregomira uguo no ona karimaine ni uraigua ndirahota nirathi uguo kaigua nyamu iyo ni ritohirwo muno and then ni nyuaga maguta maingi muno tondu riria ngari iranga kugucia oxygen ya kuigana nayo niguo ihuthagira igakorwo maguta macio ni maraingira maingi muno mategucinwo Njoroge tucoke haria he Excelerate itwa riu nirira rarema hau ungimenya atia system yaku ya acceleration ina thina kaingi ungithio gukinya haria pedo inere ni ukinyaga ukaigua gutiri kindu irakinya ona wakinyiriria atia ndiracenjia ndirathi
Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩigua ũguo nĩ wagĩrĩirwo kũrora kana gwĩta mũndũ akũrorere kana waya kĩmbo ĩyo kana nokorwo nĩ ĩreketie kana nĩ nduĩku and then nĩ wega gũikaraga ũkĩroraga tondũ ningĩ ĩngĩhiana ta ya mumuthũka nĩ ĩhataga gũkũ thĩinĩ na nĩ still nĩ cuma nyũmũ ũguo na still ĩrĩ o waya nĩ tũcuma tũrĩ na hinya mũno ũguo twahata hau acceleration cable kana accelerator ĩyo ndĩngĩhota kũmove ũguo nĩ gũkwama ĩkwama na yakwama rĩu ngari ndĩngĩhota gũthiĩ na rĩu ndũngĩhota kuma harĩa ũrĩ na rĩu rĩ Yes. Watwira gari manyu niyo ina kebo hiyo. Ha na ho hena gari automatic. Ndire na kebo. Uguo system hiyo ngigia thina ri. Ukumenya ati kana guguthia ati na hatire na kebo. Ah, hiyo nayo tumenyaga na riri. Ungikinya pedo yaku. Ni ukuigua gari ndirakinya kindu. Irarurumeri wa idorinya ya kawaida kana irarurumira ona mururumeri ore wa kawaida. Uguo na ati ndo igireire kuguru. Kana guoko gukiritu kari twi hondo ma ndihuthagirwo na guoko ngari ukaigua ndira move na ndirongerera uguo hari inji ni uri kururumaga ithi iri othi riu kiria wagirirwo gwika iyo nayo ni turutaga tondu no igua riu timanyo iyo irahuthira mwaki uguo ni kubatara ona gukwo na computer kana tuke na machine ingi cia guthima mwaki nigetha tumenye atiriri nyamu ino tondu ina nyamu nyingi twitaga sensor ina tunyamu tuingi sensor iriku irarekia na sensor irarekia ri irarekia niki riu twarikia kumenya uguo tukamenya tukumiripia atia na riu manyu no weyongerere idoring ni kuga ati maguta mathi igoro kana no reduce idoring kuga maguta no magwithie umagwithie na moko no njuke uguo na indo ciakwa na ngwithie iria nayo iria ngi nayo ihuthagira mwakiri iyo tugwithagia na computer ni uke useti computer yaku hingurire data iyo riu ingire system ini ithondeke mathina mothe ithondeke maundu mothe tumitaga ku diagnose uke useti okorwo ni indo ringire urenda ithie nginya namba urenda ithie ithome ki RPM yayo Rede thome 5, rede thome 1, rede thie 0 point something. Riu macio mothe. Uguo different yeno, ni ati ni no njike maundu mothe. Itegubatara kindu gigoka guthimira. No riu iri ya automatic no nginya thimwo. Automatic. Tondu ngihota kumenya. No nginya njuke na machine yako da organize. Njuke hingure system iria ndirenda ihe. Riu ya hingurira data iyo riu ya hingura data ndere system iyo riu niyo njagirirwo kwanjia guthima na computer thengio muno Njoroge guona tukinyie hau ni undu wa mathaa na maundu mau mothe twaririria ri ngwiraga nikio wi guku niguo mundu wothe ungikorwo na gathina ri akamenya uria angikuona ni wega umaugire uhoro na umatigire namba ya thimu na umatige na ndeto njega ya ati tugaga angikorwo mwiri wa mundu ni urwaraga na agacenjia higo na agekirwo ingi na ikaruta wira ona ngari ingikorwo na thina utire kanyamu gatangicenjio na irute wira maugire uhoro thank you muno ndake na mwiroreri na ni njui no wagia kaundu weruta muthenya wa muthi na riu haria hangikuriga kana igwe hakuremereire kana igwe ni ukoretwo ina thina to mwe wa macio ungiaranirie na niĩ ni tukumenya uria tugutethania na kaundu kangi ogothe ungigua gakikuritũhĩra kegie ngari ungijuria ni njui uria tungiteithania namba yakwa ya thimu ni ngukuhe niyo 0724490008 ajita Njoroge kana James itugutungana thank you muno Njoroge yes thank you asante thank you muno mwiroreri ni thiini wa tabarira ya ngari na mwene tukirikiriria ngwihoka no wathoma kaundu kana twiri na ngwiraga waiguo ndu ungikuguna thiini wa tabarira ino ndugakire he bata ukinyiririe ukinyie ndumiririe no kuri mundu ucio ungi ungikona kiuria kana mawoni oro mothe no tutumire kuri namba itu ya SMS niyo 2233 guku ni gwa ceceni ya mahiga matatu ni ngetwo wambui wa mbugua kinya hindi iyo ingi guku tugaga ruwi ni rucoke mukaro